mamwe mamaria tukuharirie Inooro Miaraho micie kuraingirwo ni andu maraingira na ndungiigua magoka makabora indo rucine ukona murango we muhingure na indo ciaku ni irairwo. Aikari a Sironi kwa Wanjiku gwikinyia borithi ya mairo mugwanja gutambura indo cia wici iria borithi mahithukitie. Arimi a baba kuma Yata kuheo mbegu ni kambuni ya Gore ya Thika meharĩinĩ ma kĩmera kĩa mahanda. Thukuru 53 cia kothi cia moko igomanĩte Embu macindano-inĩ ma nyĩmbo na mathako ma ngerekano. Na thirikari gũtũmĩra arĩmi a Garissa irio cia mahiũ mageri-inĩ ma kũhorohia ũrũrũ wa ng'aragu ũrĩa ũgũmĩire kaunti 29. Ndakugeithia muno miaraho ya mothe na ndakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma Inooro Miaraho rita riakwa ni Winrose Wago ina tukiambiriria maria turi na moniate mafitha a ugitiri kuma ceceni-ini ya borithi ya Mailsamba thiini wa sub county ya Nyahururu ni maiyukitie mithemba itiganite ya indo iria irekwirwo ni cia wici na magaikia ngono mwikwirwo umwe uria uhingirwo ceceni-ini ya borithi hamwe na indo iria borithi mahithukitie ni indo iria cihuthagirwo magongona-ini ma kanitha undu na guo na marithiti na ripoti ino makeria iri na Peter Mwangi. Muingi wa matura ma Sironi kwa Wanjiku na Wasonaro kuthiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ithwiro mekinyitie ceceni-ini nini ya borithi ya mairo mugwanja niguo gutambura indo iria ihuthukitie ni maabitha a borithi gikwirwo ni cia kuiywo. Aikari maugite cieko cia wici na ngero cia gutua nyumba na makanitha niciongererekete na gikiro kinene kurumirira huruku wa ugitiri uria ugumeire matura macio. Indo ici murona haha thutha cietwo o area eno guku Sironi area ya Sironi gwa haha mairo mugwanja na cietwo o cigitwaragwo nyumba twatonya nyumba twakora nyumba 6 cigitwo indo na ndungiona gwa gukinya amuthi ni kumanijirwo kunyitwo kuria indo ici tuciagu na mugicotheria thutha witu kuri na indo nyingi muno iria ciforetwo thiini wa manyumba thutha guthiruka nyumba icio ciothe niyo tuhotire ciforetwo thiini wa manyumba thutha guthiruka nyumba icio ciothe niyo tuhotire uko tugisanya indo icio ciothe ci haha. David Mugona Peter Ndungu marateta makiuga ona makanitha matitigitwo na thutha ngero-ini ici amu aici aria makoretwo magitabania ngero ici matiretigira. Ukaiwo gitambaya kia hekaru ukaiwo ithanduku ria teithi na makanitha macio mangi namo no maiyitwo ma PCA AIC AIPCA na kanitha wa pefa kindu ona kimwe gitigaja ni makuire tondu ngirora ta indo imwe cio ni atumia meharia makoragwo makiruta o ije mahura no cio makoragwo makioya. Maroga kwihiriria kwa ngero ici ni kuramekira kieha gugwikuirwo aria maratabania wici ucio maya gukorwo makihuthira ndawa cia kugonia amu maiyaga nginyagia mwene ari nyumba na ndangĩigua. Micie kurangirwo ni andu maraingira na ndungiigua magoka makabora indo rucine ukona murango we muhingure na indo ciaku ni irairwo. Nyumba iria cirabunjwo mundu ndaraigua tondu tutiramenya ni marakorwo mahambiriria indo imwe cia nyumba mundu ndarakora murango we wazi. Bebe migunda tuyitwo twathira thimo andu ni maforetwo biu kwina uici nginya wa kuborwa andu thimo geta. Ona gutuika maabitha a borithi ni marahitana na ekwirwo angi aria maragwetanio na ngero ici aikari marenda thirikari igacirithie ugitiri na gutabania miungururi ya kuhitana na aici acio. Ngiribotera Inooro TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.
Ripoti ingine ate thirikari kugera ruhonge rwa kimabũrũri rwa kuhurana ng'aragu na rwa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya nĩ manyitanire gũtwarĩra aikari ya Garissa ũteithio wa irio cia mahiũ. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo rĩrĩ mahiũ mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrio nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire matũũra matiganĩte ma kaunti 29 gũkũ bũrũri-inĩ. Martin Munene nĩ aratarĩria. Kaunti ya Garissa nĩ yamũkĩrĩte mĩhuko makĩria ma 5,000 na ĩtanyĩtwo kũguna andũ makĩria ma 2,800 na mahiũ mao 14,500. Akĩaria thutha wa kũheana irio ici, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya NDMA gũkũ bũrũri-inĩ augĩte thirikari nĩ ĩrageria gũteithĩrĩria arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Animals that have been left behind after the main animals have migrated to other areas looking for pasture. As a government, last week, food relief was delivered to all the counties, including Garissa County. Mĩhang'o ya gũteithĩrĩria aikari ĩrĩ twarithagio na mbere nĩ honge itiganĩte cia kaunti nĩguo andũ arĩa mabatarĩte ũteithio mathaĩrĩrwo. The government also has scaled up in terms of other interventions, the health sector, health and nutrition, water tracking. We are undertaking water tracking in 4 sub-counties which have been severely affected by drought. Thĩinĩ wa kaunti ya Garissa, andũ makĩria ma 300,000 nĩo marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu na maya gũkinya 400,000 angĩkorwo gũtikura na ihenya. Boreholes 18, hiyo ndio inaitwa strategic boreholes 18, ile ambayo imeharibika imerekebishwa haraka iwezekanavyo. Vile vile fedha inatafutwa ili tuweze kujimba ama kuidrill boreholes 10 nyingine zaidi ili iweze kusaidia kwa ukosefu ya maji. Vile vile trucks ile ya kubeba maji tutaongeza. Oho, thirikari nĩ ĩrageria kũgũra mahiũ ma aikari nĩguo kũmagitĩra kumana na hathara nene ĩrĩa yumanaga na ikuũ cia mahiũ. Hĩndĩ o ĩyo, thirikari yugĩte nĩ ĩrageria kwenja ithima matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo na oho gwetha ciana iria ingĩkorwo igĩtĩra cukuru kumana na ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Munene. Ripoti ingine ati President William Ruto munini wake Rigathi Gachagua na atongoria angĩ marĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Green Stadium mwena wa Anamoi kaunti-inĩ ya Kericho. Ngamenyithio kwa ihinda rĩrĩ President nĩ hĩndĩ ararĩria aikari mwena ũcio. Tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo tuthikĩrĩrie. Mkutano wa leo na tumefika hapa sisi sote kwa sababu tunamwamini Mungu na tumekuja hapa ili tutoe shukrani zetu kwa sababu bila Mungu hatungekuwa tunasema mambo haya tunasema. Wacha nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa niwashukuru viongozi wa kanisa, nishukuru viongozi wote pamoja na wananchi wote wa Kericho kwa sababu ya maombi yenu. Kenya yetu leo tumeanza kurasa mpya ya kupeleka taifa letu mbele. Mimi vile vile nataka nichukue nafasi hii. Nilikuja hapa na hawa viongozi wenzangu na wengine wengi tukaomba kura zenu. Mimi nasimama hapa mbele yenu watu wa Kericho niseme asante sana. Oga speak up Kericho. Ale hii. Ale gongoi missing. Asante sana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba yale mambo yote tulisema, makubaliano tulikubaliana na nyinyi, mpango tuliokubaliana na nyinyi, tutahakikisha ya kwamba kila ahadi na sehemu zote za mpango wetu tutaitekeleza kwa manufaa ya vijana, kwa manufaa ya wakulima, kwa manufaa ya Wakenya wote. Leo vile vile mimi nataka niwashukuru kwa kuungana pamoja na sisi katika shughuli mbalimbali. Tuko na mipango ambayo mliongea na deputy wangu wakati alikuja hapa.
tumeyanakili vizuri katika ile chata ambayo tumeandikiana na watu wa Kericho. Mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya kilimo, maneno ya ajira ya vijana wetu, yote yako katika ile chata na yako katika ruwaza yetu ya Kenya Kwanza, katika mpango wa kupeleka Kenya mbele kwa miaka 5 ijayo. And therefore I want to commit to the people of this county, as I do to the people of Kenya, that we will be faithful in the implementation of our plan that will transform our nation in all sectors, in our agriculture, in our agro-processing, our value addition, manufacturing, making sure that we have jobs, and in securing our country and making Kenya a country of the rule of law. So mimi nataka leo, kwa sababu tumekuja kanisani, sitasema mambo mengi. Tumekubaliana vizuri. Kuna yale mimi na viongozi hawa tutafanya. Kuna yale nyinyi kama wananchi mutafanya. Na sisi wote tukishikana, tukiungana, Kenya tutaibadilisha kwa pamoja. Na tutatengeneza taifa ambayo itawafaa wa Kenya wote. Tumepata nafasi. Najua tuko na viongozi walioteuliwa katika nyadhifa mbalimbali. Tuko na mawaziri, tuko na wengine watafuata na wengine. Mimi nataka tu niwaambie ya kwamba hawa wote tuliowateua wawe katika nyadhifa mbalimbali. Hawa sio viongozi wa kijiji ama kaunti. Hawa mawaziri nimesikia mkisema huyu anatoka kaunti hii, ule anatoka kaunti ile. Hakuna waziri wa kaunti. Waziri wa kaunti ni wale wa huyu governor. Huyu ndiye ako na CECs wa kaunti hapa. Hawa mawaziri wote tuliowapatia nafasi, hawa ni mawaziri wa Kenya na watafanyia kazi Kenya mzima. Kwa sababu tunataka kuondoa ukabila katika taifa letu la Kenya. Tunataka kila Mkenya ajue ya kwamba serikali ya Kenya itamfanyia kazi. Ile kazi tumefanya tarehe 9 mwezi wa 8 ni uchaguzi wa demokrasia wa kuamua ni kundi gani iko na mpango ambayo Wakenya wengi wanakubaliana iwe ndio mpango ya kutupeleka mbele. Baada ya hiyo uchaguzi, sisi wote tunarudi tunakuwa wananchi wa taifa la Kenya na tunakuwa na serikali ya Kenya ambayo itawafanyia Wakenya wote kazi ili tuweze kupeleka taifa letu mbele. Hakuna vile Kenya itaenda mbele sehemu moja, sehemu nyingine ibaki nyuma. We are going to make sure that we eliminate the feelings of marginalization. We deal firmly and decisively with inequality, and we make sure that the government of Kenya serves all citizens equally, because we have only one country to call home, and that country is Kenya. And we have only one government of Kenya at any one time to serve all the people of Kenya. Mimi vile vile nataka mjue mkiwa wananchi wa hapa Kericho, yale mambo tuliandikiana na nyinyi katika ile chata. Tumesema ya kwamba town yetu ya Kericho hapa imekuwa na msongamano mkubwa. Nakubaliana na gavana wenu, vile nilitangaza pale mbeleni, lazima tutafute ekari 1000 ya expansion ya town ya Kericho. Na mimi nataka niwaambie tayari hiyo exercise ilikuwa imeanza, lakini tulikuwa kidogo na watu ambao hawakuelewa ni nini tunatafuta. Mimi nataka nimwambie bwana governor, you will do your part and the national government will do its part. We will get at least 1,000 acres for the expansion of Kericho County.
especially this Kericho town. Tunaelewana? Katika ile mpango yetu tumekubaliana ya kwamba tupange ajira ya vijana. Hawa vijana wengi ambao mnasikia wakiwa na malalamiko kuhusu mambo ya machine ni kwa sababu hakuna kazi ama kazi ni kidogo. Mimi nataka niwaambie ya kwamba katika ile mpango yetu tumepanga ya kwamba kuna investments katika sehemu ya uchumi ambayo itatusaidia kuzalisha nafasi za kazi ili hawa vijana waweze kupata mahali ya kupata ajira na mahali ya kupata riziki. County government ya Kericho, vile tunasema katika counties zingine zote, tumesema ya kwamba tutajenga nyumba 500,000, 500,000 houses if possible every 2 or 3 years. Hapa Kericho, mimi nataka governor wetu aanze kupanga which are the towns. Tutajenga nyumba 10,000 hapa Kericho. Hizo nyumba 10,000 itatupatia nafasi ya ajira karibu 20,000 ya hawa vijana. Ndio kila kijana aanze kujipanga, na ndio sababu tulijenga makusudi ile technical training colleges ambazo tumejenga katika kila constituency in the Republic of Kenya. Imebaki constituencies 50 na tumesema ya kwamba tunaanzia hapo. Tuhakikishe ya kwamba tunawapanga vijana wetu na elimu ya ufundi, teknolojia, taaluma zingine zikiwemo mambo ya computer na digital space. Ndio vijana wetu tuwapange na ajira. Vijana wawache kuhangaika madukani na vijana waache kuhangaika katika mji ama miji zetu na katika taifa letu la Kenya. So, Bwana Governor, Ocio ni president agithina mbere na kwariria yetekia mwena wa Kericho report na njira ndaya ndibona shahada ndai mwethini wa mohoro maitu ma Inooro hwaini kwa hindire tugithina mbere thirikari ino ya kibururi ni uritio kurekereria kigina kiria yerire muingi gia gukuria biashara nini kia Hustlers Fund kuona kuri na biashara nyingi itari ciahota kwiyukiria kumana na mututhuko wa murimo wa COVID-19 oni kuringana murugamiri wa gikundi kia igithiani ni Tony Mwangi akiuga gicunje kinene kia utonga wa bururi tagirirwo ni ahuri biashara ya nini Masiwadia wa Murithi ni ratarire Ereta njira ya kuthondeka mawira na gukiria biathara nini murugamiriri wa gikundi kia aigithia kia Incredo Tony Mwangi ni urite thirikari kurekereria kigina kiria yereire muingi gia gukiria biathara amu imwe ciabagukire bindi ya mututhuko wa COVID-19 na itire ciaukiriria thirikari ithuĩ twĩrĩndĩ kũrutithania wĩra nao ni tuwe ati thirikari no ehote gwika kindu tuga enabling environment nigetha SMEs mahote gukuria biashara ciao na magikuria biashara ciao marakuria economy itu ya Kenya. Aigithia ya mugite thirikari ni yagireiro ni kurora ringi biathara iria ciandikite kwambiriria andu eri nginya andu 20 amu ni ikoragwo na mieke ya gukura tiga ikiaga kigina gia gwika uguo. Government igihota kunyitanira ituhe icio mbeca cia youth funds and monitoring Incredo na the other financial institution ni ndirona SMEs na the youth ni meguthi handu ne mekuhota gukinyira hanene kumana na kuongerereka kwa thogora wa muturire aigithia anini morite mutaratara wa kweberia aria maiketio CRB wambiririe niguo kumabe mweke wa kwambiriria muturire weru matekubingiririo mieke-ini ya wonjoria. Turarora horo wa andu kuhota kuyandika, turarora horo wa gusupport kindu tureta food security koguo twinama riu ni ikinya riria riagirire. Kambuni ya Incredo iria roikaine ta Kenya Ventures Limited iratanya kubeana kigina gia ciringi bilioni 1.5 kuri makiria ma onjoria 50,000 aria mari utungata-ini wao kwa ibinda ria miaka 3. Ngiribotera Inooro TV Jetago Masi Wadia wa Murithi.
No arimi a baba kuma wodi ithano cia gicigo kia ubunge kia Yata kaunti-ini ya Machakos nimekugunĩka na mbegũ cia baba hatarĩ marĩhi iria cikuheanwo nĩ kũrũgamĩrĩri wa kĩganda kia nguo gĩa Thika na ũnyitanĩri na mũmbunge wa Yata Robert Basil. Nĩ mũbango ũgũkinyanĩrio na muoroto wa kũrĩũkia ũrĩmi wa baba gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa arĩmi aya megũkorwo makĩheo mbegũ iria nĩ cia kĩrĩu cia baba cirĩ na ũhoti wa gwĩtiria tũtambi na mĩrimũ ĩtiganĩte na ho nĩ cirahota gũkũra wega ona gũtarĩ na mbura nene. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Thĩna wa tũtambi gũtharĩkĩra mĩmera ya baba na gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ arĩmi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marerĩkana macũngĩrĩirie arĩmi aingĩ matiganĩrie ũrĩmi wa baba gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria kuona atĩ nĩ mũmera woyaga gatagatĩ ka mĩeri 6 na mĩeri 8 mbere ya ũkũrĩte. Itemi-inĩ rĩa kũrirũkia ũrĩmi ũyũ mwaka-inĩ wa 2020 thirikari nĩ yareheire arĩmi mũthemba mwerũ wa baba ũrĩa ũĩkaine ta BT na ũrĩa wĩna ũhoti wa kũhũrana na tũtambi, kũrĩa rĩu ũrũgamĩrĩri wa kĩganda kĩa nguo gĩa Thika wambĩrĩirie kũheana mbegũ ici kũrĩ arĩmi a baba a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Yata kaunti-inĩ ya Machakos. We have been already working with a number of farmers in Yata and we want to continue to work with them. We're going to provide them with the BT seed, which needs rain, it needs a bit of water, so we'll also say a prayer together for the rain to come. Yeah. Mũrũgamĩrĩri wa kĩganda kĩa nguo gĩa Thika augĩte wona baba ĩno yakũra nĩ ĩgũteithĩrĩria harĩ gũkũria thoko ya indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. This is something that we are really excited to do with the farmers. On the other side, I really want you to push for us. Buy Kenya, build Kenya. Because we take a lot of pride in what we do. We do it with a lot of pride. We do it with a lot of faith, with a lot of strength, and we want Kenyans to be buying Kenya. Kũringana na mũmbunge wa Yata Robert Basil, mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩtũmaga ũrĩmi ũyũ ndũgathereme mwena ũcio nĩ wagi wa mbura, na nĩkĩo arĩ na mũbango wa kũrugũria tabarĩra ya gũtambĩria arĩmi maĩ kuma njũĩ-inĩ nginyagia mĩgũnda-inĩ yao. Yata has two main rivers. We have the Thika River, which is emanating from Chania River. We also have the Athi River, which all the way flow to Indian Ocean. So if we could tap on the water level and get water to the farms, then Yata will be food secure for domestic as well as for export. Actually, we can feed the entire country. And me as a member of parliament for Yata, I'm determined to unlock the potential the constituency has. Mimera ĩno ya baba yakũra, kambuni ĩno ya nguo ya Thika ĩtanyĩte gũkanagũrĩra arĩmi magetha mao nĩguo ĩkinyanĩrie mĩhang'o ya ũthondeki wa ngora cia nguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ũthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro Miaraho, tũkwamba kũhũmũka o hanini no ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria. Uri umwe wari marenda kugura broti mwaka uyu. Username Investment mena project njega muno thĩinĩ wa Nakuru City wena ciringi 629 uregera broti njagĩrithie makĩria thĩinĩ wa Havana Estate Nakuru Phase 5 na title no kinyoneo oya ikinyo mũthĩ SMS broti kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ we wabata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohagĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrehia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League,
French League 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. To the moon where I could play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Ndukahetũkwo nĩ ihinda. Update line yaku ya thimũ mbere ya tarĩki 15 mweri wa 10 ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ rũhonge rwa Communications Authority. Nyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra bũrũri-inĩ Francis Atwoli nĩ athiĩte na mbere na kũrutĩra aciari mũkana wa gũtwara ciana mabũrũri ma Arabu kũrĩa kũrũmĩrĩra riboti iria ciĩyumĩrĩtie kũrĩa Akenya makoretwo magĩtũngio mĩnyamaro mũno makĩria makĩruta wĩra mĩena ĩyo. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitucero kaunti-inĩ ya Kakamega, Atwoli augĩte atĩ andũ ethĩ mabatiĩ kũnyitwo moko nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ andũ ha kwĩhoka mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Hĩndĩ ĩyo Atwoli nĩ akumithĩte kambuni iria ikoretwo igĩtwara andũ ethĩ mabũrũri-inĩ macio na kũmatiganĩria hĩndĩ ĩrĩa maingĩra mathĩna-inĩ. Atwoli orĩtie amemba ngwatanĩro ya KOTU kũnyitanĩra na thirikari ya President William Ruto gwaka bũrũri hamwe. Alikuwa na kikosi chake wakati ambapo na wewe, mimi nasema kila siku usipeleke mtoto tena, unaambiwa peleka mtoto. Iko mtu anaitwa agent anakuja, huyo agent hawaji simu yake, hafanyi nini. Kule Ufilipino serikali ya huko iko tofauti na hapa, because wana negotiate government to government. Kama ni government ya Saudi Arabia, hawa serikali ya kule na hiyo serikali wanasikizana on terms, wanapeleka mtu yao huko kuangalia hizo kazi kwanza. Mtoto akifika huko passport yake inapeanwa kwa mtu ya serikali yao. Sisi mtoto wetu akifika huko ananyang'anywa passport, ananyang'anywa simu. Akenya nĩ moritio matige gũteanĩria irio cia ũndũire kuona rĩu mateng'agĩra kũgĩra irio cia nduka iria nyingĩ ituĩkaga nĩ iracũngĩrĩria mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ. Ndagĩtarĩ Joan Mwarĩria augĩte irio cia nduka nĩ irehagĩra ciana na andũ agima mĩrimũ ĩtiganĩte. Alex Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Gũteanĩrio kwa irio cia ũndũire ta mĩanga, ngwacĩ, ndũma hamwe na ingĩ nyingĩ nĩ gũcangĩire harĩ ũtheremu wa mĩrimũ ngũrani kũrĩ Akenya. Ndagĩtarĩ John Mwariri orĩtie Akenya gwĩthemana na irio cia nduka-inĩ kuona nyingĩ ciacio nĩcio iracũngĩrĩria gũtherema kwa mĩrimũ ĩno. Mwariri arĩtie arĩ university-inĩ wa Mama Ngina hĩndĩ ya kambĩ ĩtarĩ marĩhi ya ũrigitani kũrĩa orĩtie Akenya methemane na irio ciĩna cukari tondũ nĩcio irorotwo kũrehera mũingĩ mĩrimũ ta ya cukari, gũteng'era gwa thakame o hamwe na cancer. Nikio kwina nginya andu a physiotherapy guku tondu andu meikarire itu ri ni turare irio cia nduka muno. Andu ni matereire nduma ciao, ngwacĩ, mĩanga na mundu ndararima riu ikaraga hau akagira indo haria supermarket. Ndagĩtarĩ Mwariri augĩte gũturwo kwa marũngo, mũgongo, maru nĩ imwe cia ndariri cia kuonania no ũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno, na ningĩ agakania Akenya kũnyua njohi itarĩ gĩthimi na ningĩ kũrĩa irio ciĩna maguta maingĩ. Mundu akagĩa kiro akanjia gukorwo weight yake yothe aramigirira haha mugongo, agakoragwo ni araturwo ni haha njohero-ini na maguru ri makaimba, maru magakorwo na thina, hau tukagia murimo wa arthritis. Thengia wa kambi ino gukorwo iri ya kerĩ mwaka-inĩ uyu, mũrũgamĩrĩri wa university uyu Professor Kongo augĩte kambi ta ino iharagĩrĩrio nĩguo gũthomithia Akenya njĩra cia kwĩrigĩrĩria nĩ kũnyitwo nĩ mĩrimũ ta ino. Kĩrĩa gĩtũmĩte kĩratũmire twethe aingĩ madagata mathibitarĩ maingĩ nigetha mũndũ o wothe mũrimũ wothe ũmũthĩ nĩ mũrimũ ũrarorwo. Nĩ tũrĩkaga kampu ĩno rita rĩmwe, ndaiga minimum rita rĩmwe kwa mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi.
Thirikari nĩ yũrĩtio kũnyitanĩra na aigithia kĩũmbe na njĩra ya kũrehe ũthii wa na mbere waki-inĩ wa manyũmba, kuona aingĩ a Kenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ maiyũkĩtie na njĩra nene mũtugo wa gũcokia ũtonga mĩciĩ-inĩ wa wĩigithia. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ wathani wa thirikari cia matũra ũrarutĩra mũkana tũrĩa nĩme arĩa marahũthĩra njĩra cia ngungo na gũcoka gũtura taitũ cia ngungo. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Kenya arĩa marutagira wĩra mabũrũri-inĩ ma nanja marĩ ithukĩro inene kũrĩ ũtonga wa bũrũri na maitũrũragĩra bũrũri mabilioni ma mbeca iria ihũthĩkaga na njĩra itiganĩte tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere makĩria ũigithia-inĩ, waki-inĩ na ũgũri-inĩ wa manyũmba na mĩgũnda. Diaspora nĩ tũnyitĩrĩire na njĩra ĩmwe nene mũno tondũ ĩtĩkaga around 60% of our project all over gũkũ Kagudo Road nginya Thika Road kũrĩa twĩna ingĩ icio, na njuge nĩ marapump a lot of billions of money. Koguo nĩ kuga in terms of money nyonaga ngathĩti yandĩka Diaspora have pumped a certain figure, nĩ menyaga hau ndĩna percentage fulani. Gũtarĩ na barabara gũtingĩkorwo na maendeleo mothe tondũ barabara nĩ tũmaga handũ hagakũra na hagakorwo hehega. No tũrie thirikari ciĩrutanĩrie cithondeke barabara thĩinĩ wa ma estate. Kũringana na riboti ya bengi nene ya bũrũri, ihinda-inĩ rĩa mĩeri kenda ya mbere ya mwaka ũyũ, Akenya matũmĩte na mũciĩ mbeca itanyihiire bilioni 300 na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ici ironeka kũhũthĩrwo waki-inĩ wa mĩciĩ yao na ya kwendia ĩrĩa hihi magaikara wona mahũndũka mũciĩ. Na nĩguo tũgũkĩũria ona thirikari ya county government na thirikari nene magerie kũrora maũndũ megiĩ bara na megiĩ maĩ na thitima nĩguo andũ a gũkũ kũrĩa gũkoretwo gũtarĩ na indo icio nĩ andũ nĩ makũhota kũ-invest kuona magaka projects ta ici cia gĩthemba gĩkĩ. Akenya maroria thirikari yonanie ithukĩro rĩayo kũrĩ kĩo gĩkĩ na njĩra ya kwagĩrithia mĩikarĩre makĩria waki-inĩ wa mabarabara, ũheani-inĩ wa maĩ na tabarĩra-inĩ ingĩ kũrĩa gwakũrio. Ona Akenya makĩigithagia gũkũ bũrũri-inĩ maroria thirikari nene na cia kaunti ikĩrĩre gũkinyanĩria tabarĩra iria itanakinyanĩrio. Nĩ rĩtana rĩnene mũno gwĩ county government na national government nĩgetha mahote kũhengere andũ aya nginya hope ya maica mangĩ mega na thirikari ĩraruta wĩra. Nĩ Ngai ũtũmĩte maũndũ macio mothe mekĩke na nĩ ngenete mũno tondũ wa mawĩko ma Ngai na ngakena na gĩkeno ndingĩhota kuga gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo tondũ nĩ kĩnene. Maya makĩhanĩka na tũtũrĩa nĩme wendi-inĩ wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Machakos nĩ tutĩrwo mũkana. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti akiuga arĩa othe mendanĩirie mĩgũnda ya ngungo nĩ magũkinyĩrwo nĩ guoko kwa watho. Kama wewe kazi yako imekuwa ya kuchukua mashamba ya watu katika kaunti ya Machakos, your time is over. Your time is over. Niliwaambia nitapigana na nyinyi mpaka Yesu akuje. Ukienda Mavoko uende Matungulu, title deeds za Mavoko zinaandikiwa Nairobi, na hiyo maneno ya Nairobi ndio inafanya watu waibiwe mashamba left, right, center. Wavinya arauga kũrũmĩrĩra wongerereku wa ciĩko ici gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ nĩ matunyũkithĩtio mbeca na kumũ ihoto cia gũkinyĩra kĩrĩa kĩmakonie. Mulinipiga 2013 nikiomba kura kwa sababu ya mashamba. Nilikuwa napigania mashamba ya watu. Jueni sasa mtatapika hiyo mashamba yote. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Mũnene. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ President mũhũrũku wĩra Uhuru Kenyatta nĩ ageneire thukuru ũmwe wa mũthingi mwena wa Narok na agatuga arutwo na bathi njerũ. Uhuru ahete thukuru ũyũ bathi kũhingia kĩĩranĩro eranĩire arĩ o wabici. Nĩ athiĩte na mbere na agĩte na ihinda rĩa gũikarania na arutwo arĩa nao marakenire nĩ ũndũ wa kũgĩa na ihinda rĩa kũhũrwo mbica nake na o marakena kũmuona agĩtwarithia bathi ĩno njerũ. Icera rĩrĩ rĩake thukuru-inĩ ũyũ rĩtirerĩgĩrĩirwo.
Gicunji kia aikari tauni-ini ya Kisii ni mamomoreirwo nyumba ciao na indo igathukangio ni matinga ma county magithii na mbere na kuheria nyumba iria ciratuika ciri gicunji-ini gia barabara iria ibatie kunyitithania tauni na wabici cia thirikari ya county. Aikari aya matigitwo na mateta makiuga ni mathiete hathara ya makiri ma mbeca matinaheo notithi niguo mahote gukorwo makieheria indo ciao. Watu walikuja hapa wakatuambia kwamba tuko njiani, wakasema wanataka kubomoa nyumba. Na sisi tukasema kwamba ingekuwa mzuri tungepewa notice. Our question simply is, does it mean that even the government itself erred in putting up those structures on the boundary, on the road where it's supposed to pass? Nimeshangaa siku ya leo kukimbia, ninalia kumuuliza. Hii ndiyo asanti kwa njia ya kubomoa mali ya wananchi wa hii nchi. Utungata wa HK Ng'ang'a Interdenominational Ministries uria utongoragio ni muthikabu munene niwe Dr. Harrison K. Ng'ang'a hamwe na Lefred Lucy ni marakurehera mucemanio munene wa injili witagwo Mega Tent wa hema kiharo-ini kia Kasarani Laulet Gardens. Mucemanio uyu ni ukambiriria mweri 19 nginya mweri 23 mweri uyu wa 10 kwambia thaa 4 cia rucini nginyagia thinacara cia hwaini. Inyuothe muri anyite ugeni. Murimi orege Real IPM makureheire Mazao Flourish ni fatalaitha ya maithondeketwo na indo cia kimerera na yongagirira nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta Bioprimer kana Drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagirira magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet nĩ ũrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakia, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Zibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Turakurugira ngũrwe niyo pork chops na ngima. Hena mboga ya managu tukumikira cream. Soke turigie na kajusi ka pineapple na orange. Chef, tutekeria turie. Karibuni sana. Dirasha matia. Ndio si sawa. Ura kwagiriire. Hii kabisa.
Nĩ wega mũno nĩ nyitanĩri wako gavana wa Kakamega Fernandes Barasa na munini wake Ayub Savula rĩu marenda President William Ruto akinyanirie kĩranĩro gĩake gĩa kwarahũra kĩganda gĩa gũthĩa cukari kĩa Mumias. Barasa augĩte kwarahũrwo gwa kĩganda gĩkĩ nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari na ũguo kũmathondekerwo na mĩtũrĩre yao. Erĩ aya marĩtie marĩ mwena wa irathĩro wa Mumias hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho thutha wa gũthurwo. Ruto, vile ulikuwa Shianda tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu uliambia Wawanga 20% ya shares za serikali za national government iko kwa Mumias Sugar utalete kwa county government of Kakamega. Mheshimiwa Wasiani, enda utuletee hizo shares. Saa hii Ruto ni president. Baraza ashike hizo share, hii mashini ya Mumias iamuke. Ningependa tafadhali watu wetu wa Kakamega ambao wanapanda miwa, tupande miwa ili kampuni yetu ya Mumias Sugar ifanye kazi. Mambo ya shares ambayo Mheshimiwa Deputy Governor amongelea hapa, ni kweli lazima 20% ambayo serikali inashikilia ikuje kwa county government. Kwa sababu county government hiyo ndio iko karibu sana na watu wa Kakamega, na tukipata hiyo 20% itakuwa bora sana. Hiyo ni jambo ambalo pia mimi kama gavana wenyu mtafuatilia sana kule kwa serikali ya juu. Mutaramu umwe wa mae ni akinyitio igoti-inĩ rĩa Makandara agicukirwo mahitia ma kuguraria mutumia mariganĩtie mwena wa Safari Park Garden Kasarani gukĩrĩkana nĩ aguraririe mutumia makiũrania cigi ha gucinĩra mahuti ma giko. David Njoroge akinyitio igoti-inĩ mbere ya mucirithania Miri Njagi na wa igoti rĩa Makandara kũrĩa areganĩte na thitango na akarekererio na bill ya ciringi 50,000. Beatrice Nyokabi ũrĩa watwarire cira ũyũ igoti ni augite acinagira mahuti mugunda-ini utahuthagirwo na tondu ngari ya Njoroge yari hau akijiriria kuruta fujo. Cira uyu ugathikiririo ringi mweri wa 8 mwaka ukite. Makirima arutwo a kothi cia moko kuma college 53 magomanite college-inĩ ya arutani ya Kigari mwena wa Embu mashindano-inĩ ma mathako ma ngerekano. Mashindano maya marĩ na itanya rĩa gũkĩria na kũramata iheo cia arutwo rĩrĩ marĩ mathukuru-inĩ na kũmateithĩrĩria gwĩteithĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ yao kũhetũkĩra taranda na iheo ciao. Arutwo matanyiheire 2,000 magomanite college-inĩ ya gũthomithia arutani ya Kigari kaunti-inĩ ya Embu kuonania taranda na iheo itiganĩte mĩthako-inĩ ya ngerekano hamwe na kũgana mareveta. College 53 nĩcio icokanĩrĩirio Embu mashindano-inĩ marĩa mambĩrĩirie mũthenya wa gatano. Arutwo kuma thukuru ici cia kothi cia moko ni magathĩrĩirie mashindano maya makiuga ni maramahe mweke wa mwanya kũrĩmĩra taranda na iheo ciao iria marehoka nĩ kũmateithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Drama festivals ici ciratuhe platform ya ku expose taranda citũ tondũ ithuĩ tũrĩ youngsters, yani tũrĩ youth, na ithuĩ nĩ andũ twendete exposure. Koguo nĩ tũrenda ona after haha rĩ tugakorwo nĩ ithuĩ tũra act na arutwo kuma thukuru wa Mitungu makenetie rũrĩ na ireveta rĩao rĩgiĩ ayuthi na ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria makĩonania ũrĩa ayuthi mahatĩrĩirio nĩ ũhũthĩri wa nenda hatarĩ kĩharĩro na kũmatara maihũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kũgacĩrithia na gũkĩria mĩtũrĩre yao. Thirikari no ĩkĩre protocols kana mikakati ĩrĩa ĩngĩhũthĩka gũteithia tondũ nĩ thĩinĩ wayo mũno ĩmateithĩrĩrie ĩhote kũma benefit tondũ kũmagirĩrĩria nĩ hinya, no rĩu no ĩhote kũmonia njĩra ĩngĩ mangĩhũthĩra gwĩteithia na internet. Rĩu ndĩrageria kuona kana no tũhote gũkũmithia ũhũthĩri mũru wa mitandao ya kijamii
arutwo mathome kothi ici cia moko tondu no cimateithie. Thukuru wa kothi cia moko wa Eldoret utigite rweri magiukira night thutha wa gukenio ni muthako wao uria uronania uguni wao ho matura-ini kumana na kothi cia moko iria mabundithagio njera-ini thutha wa kurikia kioho kiao. Oho muthako-ini uyu arutwo ni makomithitie ciiko cia icia mahiu iria itigite ya Kenya ingi na maithori rugongo rwa bururi. Arutwo aria makoragwo na mawathe onao ni mahetwo mweke wa gukuruhanio macindano-ini maya thengi wa mathina maria matunganaga namo. Ahaririria a mathako maya makiuria thirikari gutangira arutwo aria makoragwo na mawathe na kumahe motungata maria magiriire. In these festivals, the drama festivals, there was a gap. We did not have an interpreter. So the students with HI were not able to follow the proceedings. So next time they have such activities, they need to include an interpreter so that they follow everything that is going on. Arutani arutwo aya morĩtie aciari kũhe arutwo ao mweke wa kuonania taranda ciao na kũmanyitirĩra mũciahota gũkamaguna na njĩra nene. Koguo aciari tũngĩmera magerie kwenikathia ciana ciao. Mũndũ ũrĩ na talent ĩno tũtikagerie kũmũkomera. Tũmũinue, tũmũtware mbere na nĩkĩo tũraugana na mũciari thĩinĩ wa ihinda ta rĩrĩ nĩgetha gũtwara ciana ici ithiĩ na mbere na maundu maya na kwenikathia maundu matũngĩenda support kuma kũrĩ aciari. Macindano maya merĩgĩrĩirwo gũtirĩhwo mũthenya wa Jumatatũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Hau nĩho tũrekĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro Miaraho. Thiĩ na mbere kwĩrora Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.